Matongoretio ni Uria wari mumbunge wa Naivasha John Mututho, atongoria kuuma kaunti ya Naikuru ni mamenereirie atongoria kuuma gicigo gia gatagati wa bururi kumana na itua ria uria kuuga ati nio makaheana mwerekera kuri ruriri rwa gikuyu wano makanyita mbaru mwaka wa 2022. Andundu yo maraciraga tubashobora kuthikiriria muno turaigwa maraciragira nda ciao tondu wa riri angikorwo maraciragira ruriri rwitu rwa gikuyu mangirokire marikia gucira maracira moke hau thome wa mukawa ucio handu hetagwo karagita mere raia mamere twacira na twaigo na twathiu. Tugitigana na icio ni ati anyiti itemi matiganite ni makongoire mwaka umwe kuma riria ukui kuhitukira reri ya kiriu ya ruguririo. Gukinyaniria na riu mugithio uyu ni uhotete kuheana utungata waguo kuri athii milioni 2 guku athii magikenera motungata maguo. Mugithio uyu ni umate ni ukoretwe ukindethia muno ndo woka maingi Nairobi ona ngithie musikirenyaga ngokira Nairobi ngakinyanga na ngakinya musi the same day ngioka Nairobi ni nginyangaga gukira gura ndakinyaga mbere ndokaga na ngari gucoka no rugendo ruhuthu still rutena minoga rutena ndithina nyingi tondu gukoragwa na mashini ya gwikira heho. Na muthia kaunti-ini ya Mumbatha muthuri umwe ni akuire thutha wa gucinwo ni mwaki thoko-ini ya Atongoria. Imechomeka. OCPD wa Kisauni Sangura Mse augite uthuthuria ni urathie na mbere niguo gukurana kiria gicungiriirie mwaki ucio. Kapeleka mwili wake ambaye alikuwa amefariki amechomekea kwa nyumba akafariki, tukampeleka Coast General Hospital mochari kungojewa kufanyiwa upasuaji na utambulishi na kutambulishwa kutambulika majina yake na labda kule anakotoka. Ngiribotera Kameme TV kuuma ituri ngurani guku bururi-ini njitagwo Kamau wa Githinji.